Aikari aya a wadi ya Weru ningĩ nĩ maugĩte atongoria ciama cia kĩũteti nĩ mamahĩtithĩtie kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria o gũthura atongoria arĩa matarĩ na rĩtana rĩa ũtongoria ona hanini. Itũra rĩrĩ ritũ tũrĩarekererie. Wa mbere, ciana cirathoma ikaga mawĩra, ta airĩtu mathoma magathiĩ gũtuĩka maid, marĩkĩtie nginya makorĩnji, tondũ mawĩra thikũ ici nĩ kũgũrwo maragũrwo, gũtirĩ wĩra ũrona ũtarĩ kĩ. Aikari aya oho nĩ macakaĩte wadi ĩno gũkorwo ĩtigĩtwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ona thengia ya aikari gũkorwo magĩthura atongoria ao thĩinĩ wa ciama iria ikoragwo na uge mũnene. Ithuĩ tũtirenda kũrora kĩama, tũtikehĩngĩce ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ithuĩ tũrenda kũrora mũndũ ũgũka gũtũteithia. Ũhoro wa ciama nĩ tũiguĩte mahinda maingĩ, no tũtikũrora kĩama rita rĩrĩ. Tũrarora mũndũ ũrĩa ithuĩ ngoro itũ ĩgũtũkenia nĩwe. Kĩrĩa twendaga nĩ performer, na ithuĩ tũtikwenda mũteti na tũtikwenda mũndũ wa gũtwĩragĩra maũndũ. Ithuĩ twenda mũndũ wa actions. Mwena-inĩ wake, Stanley Mathenge, ũrĩa nĩ ũmwe wa hũranĩri gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ĩno ya Weru, augĩte nĩ harĩirie kũrehe ũgarũrũku gũka nĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Maĩ gũkũ nĩ matuĩkire mationekaga na njĩra njega, ona marĩa moneka kũrĩha nginya bill no problem kũrĩ andũ aya, tondũ ona mbia matikĩrĩ. Ngakiuga no tũkona long lasting solution harĩ ũhoro wa maĩ tũngĩkorwo na atongoria marenda andũ a Werũ, na atongoria acio matongoretio nĩ Mathenge, kwanjia harĩa thĩ biũ gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda twambatĩte ũguo, nĩ tũgũkorwo tũkĩheana long lasting solution harĩ issue ya maĩ. Mathenge augĩte bata mũnene wa aikari nĩ gũthura atongoria arĩa mekũmũrĩka mathĩna ma aikari na gũcoka kũmethera kĩhonia. Rita rĩrĩ aikari aya a Werũ nĩ mohĩgĩte, aikari a Nyandarua nĩ mohĩgĩte, mararora quality cia leaders, not parties. Koguo mũndũ ũreciria atĩ tondũ e kĩama fulani nĩ akũhotana, akũmaka mũno, tondũ angĩkorwo ndarĩ na quality ya leaders na ya leadership, o agakorwo arĩ o nja. O ihinda-inĩ rĩu, Mathenge nĩ akũmithĩtie ateti arĩa makoretwo magĩtuthũra mbara thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ, akiuga nĩ eharĩirie kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Wanjikũ wa wadi ya Weru thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua. Andũ nĩ monete ciama twahota kũgwa mũtego wa ciama ũrĩa tũkoretwo tũkĩgwa, tũgakorwo twĩ thutha mũno thĩinĩ wa development, na nĩkĩo wonaga Nyandarua gwatũire na mbara handũ harĩa hagwĩtwo mbunge ĩrĩa ĩgwĩtwo ya kaunti itũ ĩtũrĩtwo mbara all years ĩkoretwo ĩkĩrũo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo me kĩondo kĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina.